Thibitarĩ wa miceni wa Kĩrĩainĩ ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩguo ũtabanĩtie ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Charles Okemwa, mũbango ũyũ ũtabanĩtio thutha wa kuona andũ aingĩ matikoretwo na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Last year kumekuwa na COVID, watu hawana pesa ya kuja kwa hospitali. Kwa hivyo ni jukumu letu kama hospitali pia kuangalia wale ambao hawajiwezi na wale ambao wamejiweza pia kupata njia ya kupewa dawa ama kuangaliwa without paying ama kulipa pesa yoyote. To kũrigitwo tu amu no mathomithĩtio nginya ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega nĩguo gwĩthema na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩmwe amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Andũ aingĩ kũringa nginya ũngĩa history nĩ ũrona andũ aingĩ marĩaga ngima, ngwacĩ, waru na icio nĩ ciracangĩra mũno gũkorwo na mũrimũ ũcio wa pressure, mũrimũ ũcio wa cukari. And then ũrĩa twanoti nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ wa pressure ndũkoragwo na symptoms. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ mũingĩ nĩ ũgĩte na kanya ga kũheana thakame, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gwĩkaga guo nĩguo arwaru arĩa mamĩbatara makamĩonaga na makarigitwo. Kĩno gitũ mũno na nĩtũretĩkia atĩ gũtirĩ mũndũ kuma gũkũ atathondeketwo na atarĩ mũrigite thĩinĩ wa mwĩrĩ wake harĩa akoragwo agĩcaya nĩho. Koguo nĩ tũracokia ngatho na nĩkũroneka kwĩna maũndũ mega, kwĩna ũthii mwega, kwĩna mĩbango mĩega. Pia tumeomba damu kutoka kwa watu wetu hapa kwa community na watu wamejitokeza wametusaidia na damu. Hii itatusaidia sababu ya wale watu tunapata kwa accident and emergency. Tũkire kũrora mĩrĩ itũ ũrĩa ĩhana, ĩrora ũgima wega wa mwĩrĩ na nĩ njega tondũ nĩ ĩratũteithia tondũ mũndũ nĩ akũmenya ũgima wake wa mwĩrĩ. No nyende tondũ andũ aingĩ no mateithĩke tondũ andũ aingĩ magakumĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩainĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.